Ona utukae mundu wa suggested ningĩ rĩu you know there's a proliferation of these small cars ikuaga particularly the online taxis. Yes. Small cars iragũrwo na ũingĩ piũ muno he mundu wa suggested ona cio cieo namba ciao mwanya and you might just get there tondu well they don't have big engines. Rĩu thirikari through NTSA nĩo makiregulate maũndũ mau. No nĩ ndamaka tondu rĩrĩ the other day the month of March KDT nĩwe rarĩaga February March tũrauma hau tũroka KDU rĩu KDV is out within a year. Within this year. No, ona ti mwaka turario horo wa mieri 6 ciumite 3. It did on a KDV. But I knew it was going to be out anytime soon. No, me have seen like 3 or 4. And you know you will not likely run into 001 ni gumu. Ndio kwa 300. 300 die dona. Out kwa 300. Ya ndire cia de 001. Ile 300. No sio kazi ya mani wa top KEA 300. In case ndirakigura motokaya. You might run into a KDV. If you are going to be bringing one for yourself or one that is not locally registered as well, you will register KDV. Tume V. KDW. KDX. KDY. KDZ. Sidire. Uguo nĩ kuwa next year D nĩ ĩrathira. Koguo tuingire KE. Tuingire KEA. Kambuni ya kona initials cia KEA 10. I don't remember which one exactly, but it was there. Tuingire KEA. KEB. KEC. Sidana. Twakinya hii ningĩ rore ma KEB something rĩu matigũkĩoneka ningĩ. KEA. Na irio kuo. Some still doing well. Twakinya KEA. Arĩa me KEA-inĩ rĩ mangĩtĩkĩrio no marũgio ngathĩ ĩmwe. Igana icokie riko KEA rĩ. Rĩrĩo sawa bara. Rĩo wima. Icokie riko. Areka rũrio exhaust. Rĩgacoka rĩgekĩrwo matawa rimu-inĩ. Ona ndaĩka icadi rĩ. Rĩrĩo bara. Kwĩ andũ mauga atĩrĩ, and it happens with when you waikara na ngari rĩ nĩo mĩrũgamagĩrĩra na statements ya rĩrĩ ngari ndĩroragwo namba. Ngari ti namba. Ngari ĩroragwo haha ũkahutia bonnet. What is under the hood? KEA imetoka. Turari uhoro wa 2025. Uga KD ciguthira next year 2026. Actually, uguo 2027 ni tugithii githurano ri. Tugakorwo twina KE. KE ni ugaciona ciuka kĩmũra kura ni mugathura nyonia ina moko mayaka-inĩ mũkanjokia. Ndio igũrũ wa EA kana EB. Arĩa marauga nĩ tũrutĩte wĩra nyoniai. Makwĩra aca kĩuga ngeithia yu. You have to coin the narrative. Makwĩra aca nawe no nginya ũtharie mbica ĩyo mere kĩngeithia yu. Igũrũ wa KEB. KEB plunder. Gwĩcia tũgũkorwo twagĩa model ĩngĩ njererũ. Rĩu ndĩreciria plunder ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrĩa hĩndĩ ĩyo nĩ ĩno J250. Na J250 rĩ for some reason rĩ ndĩrathiĩte ĩno ĩngĩ nĩ ĩna goro. Iyo ndiroka ya kwĩrehera. Ona arĩa marerehera rĩ mũkũiko ndĩrĩ na raithi bana.
na ndiri na presence then wegi. I don't understand. Gwecira with the time we will get used. We will. No riu ni kuri ratekire way over irauma the norm ira to ya Plado. It's like the 110. The Land Rover 110. We don't even recognize it. It's a totally new model. What is it called? That Land Rover. Oh, the Defender. That one, the Defender. The 110 is before the Defender. The Defender. Defender it's way off. It's nothing we know. What's up, baby? Tio disco. Tio disco. Na diri andu aingi. Hapana. Tio andu aingi. Muratu akwa miri. Na ni ayete ndimisame. Ukiigua atia? Wai ndotigira ni uhoro munene. Iraria kari mata mugate. County yagurire governor na ndikuga ni county iriku to ni gutukonie ni ndamimenya uhoro ucio ni wacokirwo kienyeria county yo thirikari ya county yo nyamu yo ndiri raithi na tio Defender aca Defender ithi ni rathiana anene ya borithi no ti Defender atu egithie na madithi na birithi na velvet ya red is a new machine altogether. Defender na raithi we Hapana. Heka udwihana royalty. Yes. Irathi kwa na riri. I think they brought that up. Yana teratengeria na G-Wagon. Yes. Like a pimped up G-Wagon. Yes. Na raithi. Leo na J250 ni tukumimenyerera aingi ha. Yes. Ketugetha ici muno ni sirikari irabondi. Todo neno itago Land Cruiser ri the V8 ne 300 kana ki LC 300 yes the neno ege ya 200 yes na toyo igana ri ayo it's different tutazoea tu ndio na hali iti hana hii ne ri first generation neno ekuo kwaje no ekuo ya 2025 no it looks a lot like the not the Porsche Cayenne. It's a car called Itagwatia. It's a car nayo pio. Yes. Which one? The Jaguar. The Jaguar F-Pace. Yes. Now ne urayirira to sirigi. Model cia ngari ta una rafu 40 new model wewe nyamuigetia ciringi 5 ri nicho iretia na wakorwo kwigirira kuria sota Kenya ri ohera ukaguo nane nebia nyingi. It's a lot of money. No, cars are expensive. Gari cina goro. Bururi gari ciagire goro na maguta makigia goro. Ona ino ya DCI ri ndina raithi. Iriku? Outback. No, it's not cheap. It's not. Waje na mata mathiete o. We. You got the pesa mingi? Yes. It's a lot of money. A lot. Na gari guku ciagia goro the other day. The last 4-5 years. Yes. Ngari ni ciagia goro bururi u. No, the last 5 years when 1 point something. You get a good car. A lovely new car. Yes. I call premium tha ici nego thunja ngici ri. Premium akinya milioni 3. Yes. Ya mwaka mwega. Yes. Premium. 3 million. Filu daja ngigire na bia. 2 point. Yes. Tha ici ngari ri. Ona aria mena cio magua reke ikurire guoko-ini. Tondu kuate you know, oneane ati woe ngiri. Ni ugire edit. Ni uraigua bina bendi wa gucenjia no ni uhuthu coke gikiro kimwethi no wathie matuka-ini ri yes ukagua he wendia ngari utari na kindu kigicoka kimbiririe ri ni ukunyihia volume ni ukuguthari fathi kidogo yes ni ukuakuiria ramihani
hanini. Yes. We. Ana mchezo. No iragithindira kwirorya na mbera tengera. Ya goro tu DV. Yes. Na nĩ kuga by December DV nĩ gũkorwo yenyarangĩte. Ngwĩciria tha Australia stroke ĩrĩ nĩ gũthira. Nĩ nginya cia stroke BC hau ũguo. Na sinakuja yona tha Australia rĩ he cirabokorwo. Nĩ he meri njiguaga yũkaga harĩa port-inĩ yũkaga na ngari akuĩ 10,000. One ship. Meri ĩkuaga ngari nyingĩ mũno. Yes. Ngari ta ngũ 10. Rĩu no iroka. Na kũrĩ ciĩ gũkũ itarĩ iraregistrwo. Yes. Yes. Ona GK yakiumire B rĩu yakĩingĩrire GKC. Ayo nĩ ingĩria C. B yathirire. Tondũ yarĩ tene kĩingĩra B. Yes, now GKC. Na thirikari no ĩkĩũrĩte mĩtakaya. Cia kaunti nĩ itarĩ ndamenya itaraga atĩa. Kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ cia kaunti yanjagia na namba ya kaunti. Angĩ nĩho tũtoĩ. Yes. Rĩu iko namna hiyo. All right. Na ni maendeleo. Hiyo ni the don. Ageithĩka. Na Mercedes ile ĩtagwo W202. W202? Yes. Which one is that? Nĩ agatene KEM. Oh. Tia kĩrĩu. Oh, nĩ agatene. Nĩ ya 95. 95 nĩ wona yo nĩ ngũrũ gũkĩra Gen Z. No wega tũririkanie ningĩ wĩna series ĩno njerũ. Wĩna agu na Gen Z a ngari ĩrĩkũ? Ĩyo.